Kiumia gia gatatu mweri wetandatu ukoragwo uri muthi wa mwanya guku bururi-ini kuona niguo aciari a athuri makoragwo magikungwirwo muthi uria ukoragwo wetereirwo na hikiki. Muthi uyu ndiuririkanaga ni kuria tukiranitie nake agokagira tene agathie gwetha niguo tuthome na ithuĩ tukahota kwirugamia na haha tukinyite ni tuhotete kwirugamia toni ginya the other family members ciana ciake ni tuhotete kwirugamia. Ni akoretwo agitunyitirira muno kuma turi anini ginya ihinda-ini riri na tutire tuona ugaruruku ona uriku. Na kuona ni muthi wa mwanya ndumiriri na ciiko cia kuonania wendo nicio igemagia na kuhumba riri muthi uyu o mundu agietha kanya ga gutugiria ithe andu a nyumba hamwe na arata kumana na weruteri munene hari gutigirira maundu ni marugama na magacira uria kwagiriire na muno makiria kurunga mitugo kuri ciana. Ngwicirwo ni ciana ciakwa Yvonne Mosh na Anto ngwicira happy Father's Day kena muno ngakimenya ndio muciari na no ngerie kumarera uria baba itu aturerire niguo nao magakura me ciana ciena itio na ciena future njega. Ngumukungwira umuthi na kumutumira kanyamu kanini aririkane na atuire matagithuri tondu niwe unginyithetie hau. Andu guku bururi-ini ni mathire na mbere na kuruta ndumiriri cia mwanya kuri aciari aya angi makimatugiria ni mithingi miega na mirumu ihanditwo thiini wao na angi makionania kwaga kuiganira ni mirugamo miruru na maundu maria makoretwo magitungio ni aciari a athuri. Kina wazee ambao leo nimewaambia ni siku ya kina mbaba, sisi ambao tuna watoto, sisi ndio raini ya kwanza kuwa watu wa corona kupigana na hii virusi. Tugikinene thiini wa family itu tondu ni atuheaga mataro na agatukiria ikiro imwe tutangihota gwikiria tutari nake. Guikara na mitugo miega agatubundithia uhoro wa kuthie kanitha agatubundithia uhoro wa guikarania na andu agatubundithia uhoro wa mikarira itu nginya micini itu na nitucokagiria Ngai ngatho muno na nitukenaga muno niwe. Ona kuri uguo aciari aya ni moritio guthie na mbere na kwihanda wega na kurungiriria mitugo yao na ya ciana ciao hamwe na gwikirira kio mawira-ini mao na makiria gwakinya ni ureri kuona amwe ao ni matiganiirie wira wa ureri uria watigeirwo aciari a atumia. Tukirerwo baba witu yaturerire twina mitugo mingi rimwe ni tuona agitwira undu tari gutumena agitukania undu no ni tuonete turiagira matunda ma ciugo icio atwiraga. Mwena-ini wao aciari aya ni matariirie maria makoragwo makigerera riria mari mihango-ini yao ya gutigirira maundu ni magacira uria kwagiriire. To nginya ukorwo na godfather, you can be a godfather of your own self. Ati haria wenda gukinya no ukinye bata ni kio giaku ni kio gigukukinyithia hau. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.